kona hado hako hitha mwathani Ngai. I thank you, my Father and my God, even for these people that you have gathered here, O Lord. Roho shono wa baraka. Bible says you are holy, therefore we shall also be holy. King of glory, oroto deria koroshito mudenyo wa umude, oroto lutamigwiri tomaga
ngoro citũ ciage gũkũgoca na gũkũhoya Mwathani Ngai nĩguo twagĩrĩre mbere yaku my Father. I thank you, everlasting King of glory, even as you continue to bring your people in, oh my Father. May you cover them by light, oh Heavenly Father. May you flood light in their hearts, oh Lord, that they may worship you and honor and have reverence of who you are. I thank you, Mwathani Ngai, nĩũndũ wa ngwatanĩro yaku Mwathani Ngai. Wewe ũtwĩtĩte na rĩĩtwa rĩaku Jehova, na ũgatũhe hinya wa gũkwenda na gũkũmenya Ngai. Ũrothi na mbere na kũhingũra maitho maitũ Mwathani Ngai, tũkwendage na tũkũmenyage thikũ citũ ciothe. Ũrobarĩka Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku Ngai na ũtugi waku Mwathani Ngai. Ũrothi na mbere na gũthambia ngoro citũ Mwathani Ngai nĩguo ciagĩrĩre mbere yaku Mwathani Ngai. Ũrothi na mbere na gũtũhe hinya wa gũkwenda Mwathani Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Ngai. Thank you, Jehovah. Na twahoya rĩĩtwa rĩa Jesu. Twashokia ngatho. Amen. Amen. Na ũkĩgeithia ũcio mũrigainie nake ũmwĩre karibu sana, mwĩre Ngai nĩ amwendete. Amen. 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 Mwathani arocoka. Shangwe kwa Bwana Yesu.
like you. Tawala maisha yetu Bwana. Father God, let us please you in everything that we do, oh God. Have your way in our lives, oh God. We honor you and we glorify your name. In the name of Jesus. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twaiga nĩ wega. Twaiga nĩ wega nĩ ũtugi waku Mwathani Ngai. Twaiga nĩ wega Mwathani nĩ gũthamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Twaiga nĩ wega Mwathani tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Twaiga nĩ wega tondũ tũtikagĩa ũngĩ tiga we Jehova Ngai. We nĩwe ũtũtũirie, nĩwe ũgũtũtũria rĩu ona hĩndĩ ciothe tene na tene Mwathani Ngai. Ũthamaki waku ũroka mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Ũthamaki waku ũroka Mwathani mĩtũrĩre-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ Ngai. Handũ hothe twakorwo Mwathani reke ũgatũgagĩra Jehova. Reke ũgatuĩkaga wa kuoneka Mwathani Ngai na tũgatũra tũnyihĩte mbere-inĩ yaku. Tondũ twĩrĩte atĩrĩrĩ Baba, kĩrĩa ũtangĩhota no kwĩgocithia. Oi, twahoya gũtũra tũkũgocaga, tũkwambararagia Mwathani Ngai. O kanya tuona Mwathani reke we wonekage. O kanya tuona Mwathani tũgatiga kuona marĩa tũragerera, tũgakuona Ngai. Tũgatiga kuona marĩa maratũgitĩra Mwathani, tũgakuonaga ũgitĩri waku Ngai. Tũgatiga kuona maũndũ ma thĩ, tũgakuonaga Jehova. Ngumo na ũgoci igatũra ci ciaku. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ kĩhoti wa mothe, wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai iria ingĩ ciothe Mwathani. Twanyiha tu mbere-inĩ yaku tũkiuga nĩ wega. Nĩ wega nĩ ũtugi waku, nĩ wega nĩ ũhonio, nĩ wega nĩ ciama ũraringa, nĩ wega nĩ ciana ciaku ũracerera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ mĩrango ũrahingũra Jehova. Thank you Mwathani, nĩ arĩa ũrahingũrĩra mĩrango ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova. Thank you nĩ arĩa ũrahonia Mwathani Ngai. Thank you nĩ arĩa ũreheria kũrĩa matũire mohetwo Jehova Ngai. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Thiĩ na mbere na gũthamaka Jehova Ngai, mũthamaki witũ. Na ngumo na ũgoci itũre ci ciaku rĩu na hĩndĩ ciothe tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Horera praise team ruhe magĩikara thĩ. Amen. Na kahinda gaka mũndeithie kũnyita Chaplain Mary na kĩoke atũtware hau hangĩ. Ngai nĩ ekũmũrathima. Mkaribishei ndungata ya Ngai. Amen. Karibu. Mwathani agocwo. Na niĩ ndĩ na gĩkeno rũcinĩ rwega. Mahinda macio tũkũinaga, kũririkanaga nyĩmbo icio cia Gĩthweri twainaga tũrĩ anini, twĩ yuthi, na rĩu no tũraina tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtigarũrũkaga na gĩtikũraga, gĩkoragwo kĩrĩ o kĩerũ hĩndĩ ciothe. Na nĩkĩo na ta rĩu tũracina, onokorwo twanacina matukũ maingĩ, no tũraigua ikĩrathima ngoro citũ. Mwathani agocwo. Ndĩna kiugo ngwenda kũgayana na inyuĩ kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ Psalm 34, 4 and 5. Psalm 34, 4 and 5. Psalm 34, 4 and 5. Thaburi 34, mũhari wa 4. Ũroiga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ: ndahoire Mwathani nake akĩnjokeria, akĩnina guoya wothe ũrĩa ndarĩ naguo. Nako kamũhari ga 5 gakoiga atĩrĩrĩ: andũ arĩa mahinyĩrĩirio mamũcũthagĩrĩria magakena, gũtirĩ hingo magaconorithio. Mwathani agocwo. Handũ haha hena ciugo igĩrĩ ngwenda tũnyite. Ũhoro wa kwaga guoya.
Tondũ rĩrĩa twaga guoya nĩ tũkũgĩa na gĩkeno na nĩ tũgũikara na wega. Tondũ Mwathani nĩ atũninĩire guoya kamũhari kau ka 4. Nako kamũhari ga 5 rĩ, Mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ, acio macũthagĩrĩria Mwathani rĩrĩa mahinyĩrĩirio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ magaconoka. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũhinyĩrĩirie, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhoete na ndũcokete, no nĩ ngwenda ũinũke ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa macũthagĩrĩria Mwathani kana magakorwo mahinyĩrĩirio, mamũcũthĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ maconokaga. No gũikare mĩaka, mĩeri, ona kahinda karaihu, no Ngai kĩrĩa akwĩrĩire no nginya agakũnengera na ndagagũconorithia. Koguo rĩ, reke tũtwaranage na Mwathani, tondũ twatwarana nake nĩ tũkwaga guoya, na twatwarana na Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka. Mwathani agocwo. Nĩ ũhoro mwega na wĩ gĩkeno gũtwaranaga na Mwathani, na kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtwaranaga hamwe nake, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage guoko-inĩ gwake, nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Mwathani, mĩthenya yothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na Jesũ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, ndĩna Mwathani no ngarathimwo, tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Mwathani agocwo. Twaikara wega-inĩ wa Mwathani, ona mogwati moka, tũtigeka atĩa? Tũtikahotwo na tũtikagĩa na guoya, tondũ nĩ tũragerera mogwati-inĩ marĩkũ macio, nĩ tondũ arĩa maikaraga macũthĩrĩirie Mwathani gũtirĩ hĩndĩ akamaconora. Mwathani agocwo. Nĩ rũcinĩ rwega, tũke tũgane ũrĩa Mwathani atwĩkĩire. Angĩkorwo he mũndũ wĩna ũira, wĩna rwĩmbo, gaka nĩ kahinda. Asanti Miss Naomi, tei tũmũhũrĩre rũhĩ agĩũka. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rũcinĩ rũrũ ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ anjĩrĩire atĩ rũgĩro rĩa igũrũ, na akanjĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũmũtũrĩra, atĩ Jesũ nĩwe ũteithio witũ, haha tũngĩũrĩra kũ no tũrĩre he Jesũ, hatirĩ hangĩ. Nĩngũgoca Mwathani na rwĩmbo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma
Asanti sana Miss Naomi nĩ gũtũririkania atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũraga na hinya hĩndĩ ciothe, na noguo twakorwo twoiga atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga, gĩtũraga gĩkĩerũ o mũthenya ũrĩa tha ciake cierũhagio o rũcinĩ o rũcinĩ. He mũndũ ũngĩ ũkwenda kũruta ũira kana gũtũinĩra? Okay, karibu sana. Okay. Reke twambe tũhe mũgeni wa kĩratũ tondũ mũgeni mbere ũcoke ũke. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jenny Njambi wa Nyũtũ. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ anjĩkĩte wega. Mĩrĩ ũngĩrĩ haha ũnyitĩre microphone. Mĩrĩ ndũke ũnyitĩre microphone. Mwathani agocwo. Ndĩna memory verse. Nĩ memory verse ndĩnayo. Mwathani agocwo. Nĩ memory verse ndĩnayo na ndĩrenda Mĩrĩ anyitĩre microphone. Memory verse ĩtagwo atĩa na gĩkũ? Ũgũtaũra thaa icio ingĩ. Ndĩna gacunjĩ. Mwathani agocwo. Ndĩna gacunjĩ. Nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa na hingũre mũrango nĩ ngũtonya thĩiniĩ. Ĩyo nĩ andũ arĩa nĩ maiguaga, andũ arĩa maiguaga. Mwathani agocwo, no nĩ kũrĩ mataiguaga. Rĩu nĩho ndĩrenda kũgoca Ngai na memory verse ĩyo. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ witũ, Mwathani agocwo. Nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa na hingũre mũrango nĩ ngũtonya thĩiniĩ. Be blessed. Okay, thank you Mama Mary. Rĩu Mary hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe. Thiĩ ũrutwo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩnjiguaga ndĩ muoyo ndĩmũinĩre. Bwana asifiwe. No akĩinagĩrwo nĩ cimba. Ndina mũrata Jesu ndirĩ kĩndũ itarĩ, we akĩrĩte arata kwa ngiri 10, we ihũa rĩa gĩtuamba njata yake warie, nĩ akĩrĩte arata kwa ngiri 10. Aninagira kĩeha na magerio moka mathĩna nawe ndwaragĩra, we ihũa rĩa gĩtuamba njata yake warie, nĩ akĩrĩte arata kwa ngiri 10. Kĩgirĩko na kĩeha ciothe nĩ aninĩire, magerio nowe ũhotanagĩra, nowe mũrata wakwa we ihũa rĩnene, nĩ akĩrĩte arata kwa ngiri 10. Aninagira kĩeha na mathĩna moka nĩwe ndwaragĩra, we ihũa rĩa gĩtuamba njata yake warie, nĩ akĩrĩte arata kwa ngiri 10. Kĩgirĩko na kĩeha ciothe nĩ aninĩire, magerio nowe ũhotanagĩra, nowe ndĩamũrĩire we Ngai ũrĩa wa ma, nĩ ahete hinya wa kũmũtũrĩra. Aninagira kĩeha na mathĩna moka, magerio moka nowe ndwaragĩra, nowe ndĩamũrĩire we Ngai ũcio wa ma, nĩ ahete hinya wa kũmũtũrĩra. Aninagĩra kĩeha na mathĩna moka nowe ndwaragĩra, nĩwe ndĩamũrĩire we Ngai ũcio wa ma, nĩ ahete hinya wa kũmũtũrĩra. Amen. Karibu Kamau. Thank you Mama Shiro. Asante. Murega. Good morning. Good morning. Salimia your neighbor, mwambie high five.
good. So, niĩ ndĩrenda kũmũmĩrĩria na kiugo. Karũgano-inĩ ka Daudi, karĩa Daudi arĩ mũnini werũ-inĩ, na akĩrwo thabarĩ yake ya gũtuĩka mũthamaki yanjĩrĩirie kĩ? Yanjĩrĩirie hau nĩguo. Ũguo kwahota gũkorwo ndĩrarĩria mũndũ ũrĩa wĩ hau ũngĩkorwo agerera kaũndũ akũrigwo nĩ gake. Daudi atangĩagereire ambe akonke mũrũthi, nĩangĩahotanire na Goliath? Nĩangĩahotire gũtuĩka mũthamaki? Atangĩatuĩkire mũrĩithi wa ng'ondu, nĩangĩatuĩkire mũthamaki nĩguo arĩithie andũ? Ndangĩahotire gũtongoria andũ, ithe tiguo? Koguo oikinya harĩa ũragerera, the most important thing nĩ atĩ nĩ wĩhokete Ngai. Hau ũragerera ũmĩrĩrie, wĩhokete Ngai, nĩ ũkũrĩkia na umĩre na kĩndũ kĩrĩa kĩega. He mũndũ waigire atĩ the top of one mountain is the bottom of another one. Atĩ koguo hĩndĩ ciothe wakinya haha wecirie nĩ wahurũka, ĩra Ngai akũhe hinya ũhote kwambata rĩ, na nĩyo ĩtagwo spiritual growth. No gũkũra ũtiagaga challenges nĩguo, tondũ nĩguo mũthenya ũmwe ũkaruta waira uge atĩa? Tiga no, tiga nĩ Ngai. Ndingĩrĩ ha? Ngai amũrathime. Tũrĩona ndagĩka mũthĩ ndagĩka itinathira na ihenya, twĩna ndagĩka ta ithatũ ũguo. Ũkatua Skyline, ũkatu tũhũrĩre wa Skyline. Bwana asifiwe. Mzani ya gosho. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kama taki kena tani. Mungu dada ni wakarubo kega. Jamani. Mzani ya gosho. Ndimwe njukagira itare no reikienda kuga. Nonge koi mahara ginye haha. Ngaheo revelation. Bwana asifiwe. Nimoe, I'm a freedom fighter. A freedom. Na hende okware bara icio gutiari andu. Ugioni mucie kamwe haha. Karia kage ukone haha ni bari Walmart. Na mũndũ amenyaga hau he mucie nĩ ũndũ wa ndogo. Bwana asifiwe. Tondũ no kũrĩa kĩo mwaki wa ngũ itarĩ nyũmũ, ndogo yambate igũrũ. Amanyu mũti ũyũ ũguo. Tondũ mũrakorire tũnyitĩra na tũtawa. No ũguo nĩguo kwari. Bũrũri witũ wĩna ithagathago. This time. Ndĩmũtirakĩmenya nĩtũgwĩthurana mwaka ũcio ũngĩ. Kwĩna ithagathago na kwĩna mathĩna. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. The population in Kenya is very high. Na ũguo andũ maingĩhĩte niguo mawaganu namo maingĩhĩte. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩhe bũrũri witũ, na gũtirĩ kĩndũ ũngĩhe maitũ wanyu kana baba wanyu, kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno no kũmaririkana na kũhoyaga kaingĩ.
na kũririkana bũrũri ũcio wonekire na thakame. Tondũ ithui Kenya independent yonekire na thakame, frankly speaking. Nĩ andũ kũragwo magathira. Nĩ mũndũ akĩenda gwĩcarĩria kawega gake. No rĩrĩ, inyuĩ mwĩna hau nja, inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩteithia bũrũri. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũngĩmahe no mahoya. Na mũcoke mũririkane ibuku rĩa Bible, ibuku rĩa mũico rĩtagwo atĩa? Kũguũrĩrio. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Ona gũkũ mũtirakĩonire Obama ohetwo anga kanyamũ ka nũgũ. Amacio, kana niĩ ndĩrona. Mũndũ tu ageciria Obama atuĩke kanũgũ. Lili. Nĩ mwakĩona. The first world. Niĩ ndiuma na ũndũ, no nĩ ndeciria atĩrĩrĩ, acio aitũ me mũciĩ rĩ, mekũririkanwo no tiga inyuĩ na mũmahoere, na mwamahoera Ngai nĩ ekũmwĩka we. Ngai no ekũmwĩka wega, Ngai nĩ ekũrathima bũrũri witũ, na mũtikariganĩrwo, mũtikahane mũndũ Ruth na mũthuri wake kũrĩa mathire. Morire kwao nĩ ũndũ wa thĩna. No mũndũ ũgwĩtwo ndiũkane na Naomi Ruth acokire wiki atarĩ ciana na atarĩ mũthuri. Ngai amũrathime amwĩke wega, mũtikanacoke moko matheri. Mũrathimwo na mwĩkwo wega bũrũri-inĩ ũyũ. Tĩri ũyũ ũmwende, tĩri wa bũrũri ũyũ ũmwende, na mũtuĩke andũ. Na Ngai no ekũmwĩka wega. Mwĩyoerei bũrũri ũyũ na nĩ ũgũkorwo wĩ kĩrathimo kĩanyu. Asante wa Skyla, nĩ twegwatĩra kĩrathimo kĩu. Thank you sana. Katũkũinire nginya ũikare thĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo. Tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndigahoka gũtungata. Kĩreke tũkĩhothithagio tũkĩinagĩra wa Skyla tondũ tũkũmũinĩra korasi. Nĩũke haha ũrĩa ũratũoithia mũhothi. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo. Tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikacoka gũtungata. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo. Tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikahota gũtungata. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo. Tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikahota gũtungata. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo. Tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikahota gũtungata. Ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ kwa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, marĩtwa nĩ Joseph Macharia. Reke tũcokie ngatho. Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, thengi Baba nĩ gũtwara mũthenya wa ũmũthĩ. Thengi Baba nĩ gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Thengi Baba nĩ marĩa ũtwĩkĩire mbere witũ Mwathani. Hena imwe cia iria ũtũhete Mwathani, icunjĩ ciacio Mwathani cirathime na ũririkana mĩhuko ĩrĩa cioima kwa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twetĩkia. Amen. Thank you Baba Faith nĩ gũtũtungata ũguo.
na rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ twamũkĩre Minister Njũgũna nĩguo atũhe kiuga. Rekei tũmũhũrĩre rũhana tũmũ encourage agĩũka. Karibu Njũgũna. Karibu. Thank you, Jehovah, nĩ ũndũ wa wega waku. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa nyĩmbo na the testimonies na wĩra wothe warutwo haha Mwathani. May it come up to you as a sweet smelling aroma. We thank you for the testimonies of the saints. We thank you for the declaration of their mouth, O God, that they have decided, O Heavenly Father, to honor you with their tongues. I honor you this evening and I thank you. May your name be glorified. Amen. Amen. No me carade. Muriega origi. Amen. Hamare tujitagwo Njũgũna. Njui nĩ mũnjũĩ no ko yare matanjũĩ nĩ nyendete Jesu niwe mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ngenaga mũno nĩ ahete kiugo thĩinĩ wa ngoro yakwa. The Bible in Psalms 45 yugaga, my heart is overflowing with a good theme, and I am ready to write a composition concerning the King. My tongue is the pen of a ready writer. Igasoka ekamwira atiriri, you are fairer more than the sons of men. Na rĩu ngoro yakwa nĩ ĩkenaga nĩ ũndũ wa kiugo kĩu anjihũrĩtie thĩinĩ wa ngoro yakwa agatũma njagĩrĩre. Amen. Kiugo nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩrĩre, gĩtũmaga mũndũ athakare, gĩtũmaga mũndũ aikare o mũnini, gĩtũmaga mũndũ agĩe hinya. Jesu augire niĩ ndĩ na irio mũtoĩ. Jesu nĩ ahingaga kahinda kaingĩ mũno rĩmwe na arutwo rĩmwe makarigwo kũrathiĩ atĩa, no akamera niĩ irio ciakwa nĩ kũruta wĩra wa ũrĩa wandũmire. Koguo ndĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ njagĩrĩire. Amen. Amen. He mũthuri ira araragia na Gĩkũyũ, aracoka araswitch arathiĩ gwĩ Gĩthũngũ arauga they slept coming. No ũrĩa arendaga kuga araugaga maraire magĩũka. Rĩu twĩ hau na Abi ararigwo rĩu ũcio nĩkĩ arakiuga. Rĩmwe Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Anyway, ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa tawa kana the light. Tawa. Mudia tawa. Paulo akiandĩkĩra andũ a Aroma nĩ amerire, there is a law that is written in your heart. Hena kĩrĩkanĩro kana hena watho wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro cianyu. Nĩ ageragia kũmera inyuĩ kwĩ maũndũ mũrageria gwĩka, no kwĩ arĩa mamekaga ona matoĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ Jesu kana Ngai, he has written those laws in their hearts. Nĩ andĩkĩte kiugo kĩu thĩinĩ wa ngoro ciao. Na rĩu akauga andũ acio nĩ magĩrĩire nĩ tondũ wa their conviction gwĩka maũndũ mau marĩa magĩrĩru. No rĩu ithuĩ, Ngai he maandĩko andĩkĩte thĩinĩ wa ngoro yaku.
we gukira guka guku he conviction we nayo ati ni uwe Jesu ni uwe Ngai na ni umwendete na ni urenda kumumatha makeria tigo tuthie Dhafuri 19 Psalms Psalms 19 gwĩcia nĩ verse mũgwanja hau Mr. Mugai Eni kĩrĩkanĩro gĩkauga watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru the law of the Lord is perfect kĩndũ gĩgĩkinyanĩru rĩ ndũrabatara kuongerera kana kũruta nĩ kĩagĩrĩire ũriũkagia ngoro ya mũndũ kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩa kwĩhokeka nikiohegagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ the law of the Lord is perfect converting the soul the testimony of the Lord is sure making wise the simple na rĩu kĩrĩkanĩro kana kĩrĩra gĩkĩ kana watho ũyũ wa Jehova ũgatuĩka nĩguo tawa wa ngoro na tawa ũcio wa muda nĩ ũhotaga gũtũma mũndũ ũyũ ngoro yake ĩcokanĩrĩre na Jehova converting the soul nĩ kũgucagia kahora kahora nĩ thiaga ĩgĩgũthambagia gwĩ kũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩgũcokagĩrĩria kwĩ mwena wa Jehova he njĩra cia ũthingu these are the paths of righteousness na njĩra ici cia ũthingu nĩ tũbairwo gũkorwo tũgĩcigerera no he rĩmwe nĩ tũeheraga kana ũgakora mũndũ nĩ athengera njĩra icio nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru ũriũkagia ngoro ya mũndũ na rĩu kweherera njĩra ici cia ũthingu ũgatuĩka nĩ ũkoraga ũgathiĩ na njĩra ya gĩkuũ no ti gũkua kĩmwĩrĩ ũyũ nĩ gũkua thĩinĩ wa kĩroho ũgakora there are places ukoretwo wĩ stagnant kana ndũrahota gũthiĩ na mbere ũgakora ũreciria nĩ ũĩ no he handũ hatigaire watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru the law of the Lord is perfect converting the soul nĩ tũthiĩ thimo nĩ thimo ithatũ Proverbs 3 Amen thimo ithatũ mũhari wa mbere Proverbs 3 verse 1 mũrũ wakwa ndũkariganĩrwo nĩ ũrutani wakwa no ngoro yaku nĩ ĩrũmagie maathani makwa nĩ gũkorwo nĩ magakuongerera matukũ ũtũũre mĩaka mĩingĩ na matũme ũgacĩre ndũkanareke wendani na wĩhokeku ikweherere cioherere ngingo-inĩ yaku uciandĩke kĩhengere-inĩ kĩa ngoro yaku mũrũ wakwa ndũkanariganĩrwo nĩ rutani wakwa
Na rĩu wĩyũrie nĩ rĩ Jehova akoragwo agĩkũruta. Kwĩ rĩrĩa we wĩikaraga thĩ Jehova agakorwo agĩkũruta, agakorwo wĩ kĩrathi-inĩ kĩa Jehova, agagũbundithia. He kĩrĩa Jehova andĩkĩte thĩinĩ wa ngoro yaku, he kĩrĩa Jehova we akũrutĩte. Ũgatuĩka ũcio nĩ ũrutani wake, na nĩguo ũgatuĩka nĩguo watho wake. O thimo ĩno nĩ thiaga ĩkauga, do not forget the law of your mother. Tondũ your mother he maũndũ akũrutĩte, he kĩrĩa we agũbundithĩtie, na gũgũtuĩka ũngĩikara na njĩra icio we no ũkagĩrĩra. There is the law of the mother. But then Jehova nĩ arauga haha hena ũrutani wake. My son, do not forget my teaching. Nĩ ũndũ wa kĩ? Verse ya kerĩ ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, for the length of days and long life and peace they will add to you. The Bible says that the law is a light. Ũyũ nĩguo tawa wa ngoro yaku. Na kwĩ rĩrĩa rĩmwe ngoro yaku ĩngĩgĩa nduma, na tawa ũyũ, maũndũ marĩa Jesu agũbundithĩtie nĩ mabairwo magĩkorwo makĩakana, magakuonia ĩhĩ haha hatiagĩrĩire, coka mwena ũyũ, ĩhĩ haha nĩ hathiĩte ũkora, coka mwena ũyũ. Arauga ũcioherere ngingo-inĩ yaku. Let mercy and truth not forsake you. Bind them around your neck. He ũrutani, he ũrĩa Jehova we akũrutĩte. Na rĩmwe nĩ ũndũ wa gũtangĩka ngoro, nĩ ũndũ wa gũtangĩka ngoro, ũgakora nĩ ũrora njĩra icio, ũgakora nĩ wagĩa ngoro nyũmũ, na ũkariganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ, ũkariganĩrwo nĩ tawa. Ũgĩ augaga atĩrĩrĩ, acio matathikagĩrĩria nĩ ndĩrĩ mathekagĩrĩra, nĩ ngamathekerera hĩndĩ ĩrĩa makanjetha, kana hĩndĩ ĩrĩa makoka kũnjaria. Tuthiĩ Proverbs 12 mũhari wa 4. Proverbs 22 verse 4. Kwĩnyihia na gwĩtigĩra Jehova kũrehaga ũtonga na gĩtĩo na muoyo. Kwĩnyihia na gwĩtigĩra Jehova. Rĩu mũndũ ũyũ ekwĩnyihia atĩa? Arerwo enyihie, no angĩkĩnyihia atĩa agĩkorwo ndabundithĩtio kwĩnyihia? No Jehova nĩ arauga he maandĩko nyandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, we wĩnyihĩrie maandĩko-inĩ mau. The Bible says, bind mercy and truth around your neck. Kwĩ hĩndĩ ũraigua we nĩ ũtangĩkĩte na ndũrenda gũteithia mũndũ, no Bibilia ĩgakwĩra wĩnyihie. Eherera ũũru. Depart. Fear the Lord. Depart from evil. Because tondũ wa mbere rũrũ nĩ rũhiũ rwa mĩena yerĩ. They called a double-edged sword. Hena instructions na hena the promise. Nĩ werwo wĩnyihie na wĩtigĩre Jehova, nĩ ũndũ mwena ũyũ ũngĩ kahiũ gaka kena kĩ? Kena maisha, kena gĩtĩo, na kena indo ciothe we ũngĩenda. There is riches. Haya, nĩ tũthiĩ
aroma niguo kiugo gĩkĩ gĩgĩkinyanĩre. Tuachie kuma 1 verse 28. Romans 1:28. And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to debased mind to do those things which are not fitting to the inhabitant. Being filled with all unrighteousness, sexual immorality, wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, strife, deceit, evil-mindedness, they are whisperers. Na rĩu rĩmwe no ũrore hauge ai nĩ hau ndirĩ ndoragana, ndirĩ ndanjia mbara, meciria makwa nĩ matheru. Agacoka agathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, backbiters, haters of God, violent, proud, boasters, investors of evil things, disobedient to parents, undiscerning, untrustworthy, unloving, unforgiving, unmerciful, who, knowing the righteous judgment of God, that those who practice such things are deserving of death. Nĩguo atuĩka tawa ũyũ na gwĩtigĩra Ngai nĩ gũtũmaga tũthiĩ na njĩra they introduce life. No rĩu ũgakĩũria ngĩrĩ muoyo, rĩu nĩ muoyo ũrĩkũ ũngĩ ndĩragĩbatara? Rĩmwe no wĩcirie niĩ nĩ njiganĩire ndĩna mbeca cia kũigana ndĩ sawa. Rĩmwe no wĩcirie wĩna rĩtwa rĩega ndũrabatara kuongererwo rĩtwa. Uge we wĩ sawa. Ũkeigua. There is being proud. Higher. And knowing the righteous judgment of God, that those who practice such things are deserving of death, not only do the same, but approve of those who practice them. Higher. Numa haraihu no rĩu rĩ hena arĩa onawe makiaria maũndũ mau onawe nĩ ũretĩkĩrania nao kana ndũkwarĩrĩria. There is a law thĩinĩ waku we andũ acio makĩaria nĩ ũmenyaga thĩinĩ waku matibairwo gũkorwo makiuga ciugo ta icio no wehe harĩa ũretĩkĩrania nao. The Bible said, do not sit in the seat of the mockers, nor stand in the midst of sinners. Haya, tũthiĩ na mbere. Aroma 2. Second, therefore, you are inexcusable. Hatirĩ na excuse. O men, whoever you are who judge, for in whatever you judge another, for in whoever you judge another, you condemn yourself. For you who judge practice the same things. We no wĩthambe guoko gũkũ uge nĩ ndathera ũcoke wage gũthambia guoko gũkũ kũngĩ. Kwĩ mũndũ ũngĩũkĩra kĩroko uge nĩ ndethamba magũrũ ndigwĩthamba mũthirimo nĩ ndathera. Aca wĩna meciria mega ndũngĩkagwo tiguo. Haya. But we know that the judgment of God according
to the truth against those who practice such things. Nitoe hena judgment. Joshua koria kianda rimwe tondu tugikara nake guko maita maingi ni ukoraga ringiingira handu ni ekumaka akamba kariguo ni amenya kiria gwikaga, because thiini wake ona e mwana there is a law that is written ni aramenya ni arahetia. And do you think this, O man, you who judge? To the verse 4. And do you despise the riches of his goodness, forbearance, and long-suffering, not knowing that the goodness of God leads you to repentance? Wathani ucio wandikitwo thiini ya ngoro yaku ni utumaga wagirire na ugatuma ugie na confidence niguo uthie mbere ya Jehova no uhote kumwitia kiria urenda. The Bible says that we approach him in all confidence. Na confidence is an ingredient of prayer. Riu agikoro we nduri na witekio ucio kana you are not nduraigua tongeheo kindu kiu ri ona Jehova ni arigagu riu uyu ni kiagira haha. The Bible says that he does not like a double-minded person. No double-minded iyo yukaga ni tondu thiini wa ngoro yaku ni iragucuka. There is a law we muhitanitie nayo. Na akwira ucio ni tawa riria wona maundu ta mau he fata ucokanirire kana ona wire Jehova ni haha njohera kana on. The Bible says that confess your sin one to another, for the prayer of a righteous man avails much. Leads you to repentance. Verse 5. But in accordance with your hardness, your impenitent heart, you are treasuring up for yourself wrath in the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God. Rudirikanaga rimwe twiciana ni muumaga nja na mukaumagara na mugathie gwika maundu matagereire no ni hakinyaga mathaa ma kuinuka ma hwaini uragikinuka ukahora tondu ni uramenya haria there is wrath waiting for you. Ni uramenya riu kuu kuria uma ni uhititie, because there is a law that is written in your heart ni widufairwo gwikaguo no ndurenda gukama in terms, ndurenda gwitikira ngoro yaku ni iregire ni umirie ngoro ni umire na wathie kuria ruwi rwa thabatha watubira nacio ngoyo. Haya, verse 6. Who will render to each one according to his deeds eternal life to those who by patient continuance in doing good seek for glory. That is all that God has, the riches, by humility and the fear of the Lord, there is riches, there is honor, and there is life. Higher. There is honor. Have you ever seen how people treat an honorable man? Tareu, the mayor of Birmingham, agiuka haha, ni akureherwo gacai, ni ekuigwo wega, ni eguikara wega, na akiuma haha ni hegũkorwo na thigari cimwetereire. But spiritually, there are people who are honorable. Now, in the same way, there is an honorable escort for them. Thĩinĩ wa kĩroho. The Bible says there is sound wisdom stored up for the upright. Koguo he ũũgĩ mũtiganu, we kwĩ ũũgĩ ũrĩa ũngĩheo, no he ũũgĩ ũrĩa wĩigĩirwo the upright. Eternal life to those who by patient continues in doing good seek for glory,
honor, and immortality. Rufus, what is immortality? Not dying. Tini nyandikite, rere ti ino ti Bible yakwa te ndakiandikire. Eternal life to those who by patient continuous in doing good seek for glory, honor, and immortality. Reu he kwerohio. You wonder why our Skyline is still living. Glory, honor, and immortality. Ate maisha maku magatora merohagio. Unini waku gatora werohagio. The Bible says that the young shall utterly fall, but those who wait upon the Lord shall renew their strength, and they shall mount up like eagles, and they shall run and not faint. No he na tawa ukaragwo uhetu ne Jehova. He kiugo Jehova agufundithirie. He njira iria akoretwo akuonetie. For the commandment and the law is a light upon my feet. Ici nĩcio njĩra bairwo kũgerera. He kiugo, there is a witness in your heart. He kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩru thĩinĩ wa ngoro yaku. Na he bata tũcokanĩrĩrie nakĩo. Because he na indo this word immortality rĩmwe nĩ rĩhĩngĩcaga mũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa tũrona kũhana. No rĩu no rie no nginya ngwĩre. The Bible says faith comes by hearing and hearing. Rĩu ndakwĩra we wanjie gwĩtĩkia atĩ no ũtũũre, no ũheo muoyo, no werũhio, ũnini waku no werũhio. Atĩ andũ makĩgwa na magĩkua we no ũratũũra. By the fear of the Lord and humility is life. Let me show you. The proverb says that in these paths there is no death. Mr. Mogai. Proverbs 12, verse 28. In the way of righteousness is life, and in the pathway there is no death. In the way of the righteous, in the way of righteousness. Njĩra ici Ngai andĩkĩte ngoro-inĩ cianyu. Nĩ tawa wa gũkuonia kũrĩa ũbairwo kũgera. The Bible says that is a light upon my feet. Rĩu o ikinya ndakinyũkia ikinya hena watho Ngai andĩkĩte ngoro-inĩ yakwa na bairwo gũkorwo ngĩkinyũkia o ũguo ndĩrathiĩ, o ũguo ngĩmũbuatagĩrĩra. He mũthako tũrathaka kũgũrĩa na anake na kiugo kĩrarĩ ng'ondu. Marakĩũria, ũmwe arakĩũria one of the dumbest goat. Andũ ũcio arakiuga ng'ondu, he said sheep. Nake Mũngai arauga atĩrĩ, ga. Na ũguo nĩguo twĩtagwo.
but you are considered dumb by the people of the world. Nĩ tondũ we njĩra iria ũragerera citiĩtĩkanĩtie na maũndũ ma thĩ. The Bible says, if you believe you are wise, you ought to become foolish to the ways of the world, nĩguo ũmenye ũũgĩ wa Ngai. Na ũũgĩ ũcio wa Ngai nĩ arauga nĩ awandĩkĩte thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na njĩra ici citũraga cimũguũragĩrĩria. This light reveals life. Nĩguo mũtũũre. It is hard to comprehend. No rĩu no nginya ngwĩre. Kiugo kĩu kĩambe kĩingĩre nĩguo nawe wanjie gwĩtĩkia atĩ nĩ ma Ngai nĩ anjĩrĩire muoyo na muoyo wa tene na tene, na to muoyo hena rĩtwa rĩega, hena the glorious riches, na hena maisha maya. Amen. Haya, nyine ndakwĩra na ndagũcokerera o rĩngĩ. Rĩu nĩ ngũhoere nĩguo kiugo kĩu kĩrikĩre, and then that you may start walking by this light. Amen. Amen. Twarahuke. Hena mũndũ wĩna ibataro. Anybody has a need? Haya, tũkĩhoe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa wega waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtwendete na nĩ ũtũbundithagia maũndũ mega na ma bata. Nĩwe ũtũguũragĩria njĩra ici cia ũthingu nĩguo tũthiĩ nacio baba, nĩguo twagĩrĩre, and that we may walk in a path where there is no death. Rĩu nĩ ndahoera aya maigua kiugo gĩaku gakĩrothiĩ to discern both the intents of the heart, discerning both the spirit and the soul. My Father and my God, that you may reveal to them this glorious life that you have for them. My Father, even when you come, that you shall find faith upon the earth. King of glory, may you continue to reveal your love and your light over them. May you continue to deposit faith, O Heavenly Father, in their hearts. King of glory, may they run and not grow weary. May they stand and not faint. May they mount up like eagles, for they shall continue to wait upon you. Thank you, King of glory. This I pray in Jesus' name. Amen. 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 No mwabe mwikare thĩ. Alafu nĩngũhoya Mũngai ahorie mtandao.